Kwa nini mnakimbilia? Nĩ mĩeri ĩtanyihĩire ĩna kuma hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciahingirwo na arutwo aingĩ gwathwo mainũke mĩciĩ-inĩ. Bwana Yesu. Ndeto ĩno nĩ yacũngĩrĩirie arutwo aingĩ gwĩkora magĩkuruhania na maũndũ matarĩ kĩguni nĩ ũndũ wa kwaga ũrori mwega kuma kũrĩ aciari ao na arĩa angĩ magĩtuĩka nĩ makũhĩa nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria motaro. Aone vizuri. Nĩ kumana na ndeto ĩno wohi wa nda gatagatĩ-inĩ ka airĩtu anini wongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩrigithĩtie na njĩra nene na gũcũngĩrĩria rũhonge rwa ũgitĩri wa mũingĩ kũgerera maobithaa anene a thirikari kũhinyĩrĩria maobithaa a thirikari matũũra-inĩ gũkorwo marĩ maitho na makĩria nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ cianyiha. Ta 200 arĩa makoretwo me itũũra-inĩ rĩakwa, na thutha wa airĩtu acio kũmabundithia, nĩ ndĩmabundithĩtie topics like sexual harassment, kũharacwo sexually, nĩ ndĩmabundithĩtie ũhoro wa kwĩmenya, nĩ ndĩmabundithĩtie ũhoro wa periods, how they should behave when they have periods, nĩ ndĩmabundithĩtie ũhoro wa gũ socialize kana kũgĩa na arata, na nĩ ndĩmabundithĩtie factors kana maũndũ marĩa mabatiĩ kũrora rĩrĩa mekũgĩa mekũ identify arata arĩa megũthiĩ nao. Na koguo airĩtu aya nĩ ndĩmerĩte ndũbatiĩ gũthiĩ na mũthuri ũtarĩ wa rika rĩaku. Mũnini wa cibũ mwena wa Gĩkĩngĩ Miriam Gathoni nĩ ũmwe wa atongoria wathani wa matũũra arĩa mehotorete harĩ gũkinyanĩria rĩendekithia rĩa thirikari na kũrĩa aracokanĩrĩria ciana ici cia airĩtu na kũmahe motaro. Nyanjĩrĩrie ũndũ ũcio nĩ kuona airĩtu aya nĩ at risk, tondũ airĩtu aya nĩo athaka, nĩo macangararĩte na nĩo maramũrĩkwo nĩ anake mũno, na maramũrĩkwo nĩ nginya athuri, maramũrĩkwo nĩ nginya anikos, maramũrĩkwo nĩ nginya baba ao. Koguo nĩ ndonire atĩ ciana ici nĩ cirĩ at risk, na ngĩanjĩrĩria initiative ĩyo ya kuga nĩ ũkũmenya ndũĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Gathoni augĩte to motaro arathiũrũrũka akĩmaheaga no ĩndĩ nĩ aramathingatithia gwĩkĩrĩra harĩ wĩra wa moko nĩguo gwĩthema na kwĩingĩrania na maũndũ marĩ ũgwati-inĩ mĩtũrĩre-inĩ yao. Kana kũmekĩra hinya kana kũmonereria apart from education nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mangĩka since rĩu matirathiĩ cukuru. Nĩ ngoretwo ngĩmabundithia nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ mangĩka, na nĩ ndĩmabundithĩtie gũtuma itambaya, nĩ ndĩramabundithia nginya gũthondeka omo ũrĩa tũngĩhũthĩra ta thirikari ũrĩa ĩra recommend atĩ twĩthambe moko na tũkorwo tũgĩ sanitize hingo ciothe. Nĩ ndĩrahũthĩra kanya kau kũmabundithia. Oho airĩtu aya no maraheo taurũ cia ũtheru nĩguo gũthingatithia ũtheru na kwĩĩtĩkia gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ, ndeto ĩrĩa orĩtie andũ a wendi mwega mwena ũyũ gũkorwo makĩmĩnyitĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra airĩtu aya nĩ mahũrwo njeki. No hoe andũ a wendi mwega tũteithĩrĩrie airĩtu aya aitũ, tũmateithĩrĩrie na kũmarĩria nginya aciari aitũ. Nĩ ngũhoya mũno makĩria, reke tũrehe our girls hakuhĩ na ithuĩ, airĩtu aitũ tũmende, airĩtu aitũ tũmarĩrie rĩrĩa mathiĩ ũru, tũtigae kũmathinĩkania, tondũ ũkũmathinĩkania agwĩre moko-inĩ ma mwanake mũru, atuĩke impregnated. Gũkĩrĩ ũguo Gathoni arauga nĩguo kũhũrana na ciĩko ici cia airĩtu kuoha nda no mũhaka kũgĩe na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ-inĩ ka andũ othe. Rĩrĩ no rĩmwe rĩa makinya marĩa maobithaa wathani wa matũũra matacũkĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra wohi wa nda gatagatĩ-inĩ ka airĩtu anini nĩ wanyiha. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩkĩngĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.